kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.
Yes. Mwajolo tamukwani orokogo Negai morelia wadwake Nemuota ni bala inesiothe Nekio mwana itale na guoya Nekumenya dewa muthamaki Mwajolo tamukwani orokogo Motijo ena moti komenya Dekeriga maithoine madwaige Uria thuthuragia tuco twakwa No Murungu na nianjui wega Menyerera ndukamuikie kiara Ritha thiini ute muoyo waku Mwajolo tamukwani orokogo Negai morelia wadwake Nemuota ni bala inesiothe Nekio mwana gaitari na guoya Nekumenya dewa muthamaki Mwajolo tamukwani orokogo Endi Molota mundu wothe witanitio na mwathani mukuonio rukungu tigana na mundu wothe witanitio na kiugo kia Ngai ni tondu ni hari athiaga agaguthitanga koguo ikara mitambo-ini ya Sky Cable muthenya wa umuthi uguo niguo rwimbo ruinitwo ni Rucwacanga arakiina agakiuga ni twa appreciate rwimbo ruu ni tondu uguo niguo gugithiaga nenda uikare mitambo-ini ya Sky Cable TV warikia guikara haria utufollow kuria kwa Facebook utufollow ucoke ushare wite andu aingi uria kwahoteka nigetha umarehe Sky Cable TV meonere uhoro uria uri guku muthenya wa umuthi ni njui ni ugwetereire mundu gwitwa Pastor David Waweru onake tokiriga Goko iwa Sky Cable ni tondu ni agiukangaga na agagikuonithia maundu mari agikaga na ndirenda uthie mwena uria ungi warikia gukinya mwena uria ungi wa YouTube kou ngwiraga please eni hau no ngwire please wakinya kuria kwa YouTube ri kou ngwiraga uhinye kau karendi kandiketwo subscribe haria thi karendi tuyamwe eni karendi ukahinye wona nigatwika buraki ri riu tigana nako ajia riu kwirorera video iria yothe urakiona hau na ni njui Ngai ni agukurathima andirenda gukuingiriria muhunjio gwitwo Waweru nie ndimwitaga Apostle Waweru kuma kuria Kariombangi nigetha agikwire uhoro uria ukiri guku muthenya wa umuthi kana uria agiturehera na ni njui akiri mitambo-ini na ni mumwendete ni murakiona ameng'ara
kama Asante. dhahabu. Karibu sana mtumishi. Asante. No akeigua tuorotwo makuonio mbĩri. Kola thaka. Tondu andu ni mamenyerete kuorotana. Neguo kwa sababu kuna cia Ngai. Na gĩaku nĩ gĩaku. Neguo. Na kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ gĩakwa. Neguo nyoro wa. Ũrĩa we wĩkaga ndingĩhota gwĩka. Neguo. Njagĩrĩire nĩ ku appreciate ũrĩa wĩkaga. Amen. Nigetha nake Ngai ona nĩ ndĩrakenerera ũrĩa ũreka rĩ. Neguo. Akanyambambatia. Amen. Hallelujah. Amen. Ngai ndĩkire tarĩ nĩ ciugo njega mũno. Na ũguo no njĩraga andũ atĩ nĩ ngĩkenera kĩrathimo kĩa mũndũ. Nĩguo. Ona gĩaku no gĩgakinyanĩra. Nĩma. No ĩkorwo we nĩwe ũhukagia irathimo cia andũ. Ciaku ndũkaneterere. Nĩguo. Tondũ no ũkorwo rĩngĩ wĩ mbere yakwa. So ũtangĩrathimwo na ingĩka atĩa? Ndũngĩrathimwo. Mwĩroreri wa Sky Cable TV. Amaretwa makwa njĩtagwo Pastor David Wawerũ. Nĩguo. Njegera kanitha wa Emmanuel Worship International Ministry. Twĩhaga Kariũmbangi. Ndĩmwendete mũno. Inyuothe ndamũnyita ũgeni. Thĩinĩ wa mĩtambo ya Sky Cable TV. Koguo toguo werwo nĩ Rose wĩtĩkĩre gũkũlaiki, subscribe, comment na show yo mũthĩ njega mũno tondũ ndakurera topic njega mũno na mũthĩ ngora twarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ fatherhood. Fatherhood. Fatherhood ni mzazi. Ni mzazi. Wa kiroho ama wa kimwili? Wa kiroho na sasa nikuulize. Tuwe kimwili, kirohoni. Sasa tuko mambo ya roho, atugi mambo ya mwili. Tunaongelelea kuhusu kirohoni. Baba wa kiroho. Njũria ũguo kwendaga. Rĩu kwenda gũkũria kĩũria ngũria atĩrĩ, we nĩ ũrĩ baba waku wa kiroho? Rĩu rĩ, mũtungatĩri rĩ. Niĩ ndaciarirwo nĩ bishop. Akĩndera. Rĩu ndimenya baba wa kiroho. Niki? Ndimenya wega rĩu nĩ ũrĩkũ. Tondũ rĩu okũu andereire rĩ, kanitha wa Pefa rĩ, ndũĩ no kuo ngĩbuataga. No nginya ũmũthĩ ũyũ. No rĩu rĩ. No rĩu ici ndĩ kanitha ndĩranyitĩrĩra harĩa ũretwo Hope Fellowship. Nĩ wega ũguo. Harĩa pipeline. Na nona rĩu ndagĩthiĩ ndĩo mũrere. Aca no rĩu rĩ kũnyitĩrĩra rĩ gũtigũtũma kũrora nyitĩrĩra atĩ atuĩke baba waku wa kĩroho. Tikio rĩu ndagĩkwĩra. Rĩu gũkorwo na nyingĩ gũkorwo mũndũ arĩ baba waku rĩ to gũkũrera. Nĩkĩ? No nginya nawe ũkorwo nĩ ũra-submit maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Akorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu takĩndarĩrie rĩu nĩgetha ngwĩre baba. Akorwo nĩ harĩa ndakĩruta gafungu rĩ etagwo Onesimus Njũgũna. Etagwo Onesimus. Yeni. No nginya ũkorwo nĩ ũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Sadaka nĩ ũtũmaga. Baba nyarĩaga. Koguo waikaikara rĩrĩa Ngai akũrathima rĩ tondũ nyagĩkũhoyagĩra rĩ ũkagũra gacopingi. Ngamũtwarĩra. Aya. Ukamwĩkĩria kireti ya thimũ. Nĩ ngũkuonia ũhoro wĩgiĩ andũ ngwatanĩro yao na baba yao yarĩ njega akĩroho nĩtũkuona thĩinĩ wa Biblia na no tũkĩaria ũhoro wa kerĩ rĩ tũkĩaria ũhoro wa aciari akĩroho rĩ no nyende twambĩrĩrie na gũthoma maandĩko maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩgetha twĩke atĩ nĩgetha tũmenye twĩrewe wega thĩinĩ wa Jeremia 3 tũrĩ harĩ 15 Jeremia 3:15 niho ngwenda tũrore nĩgetha nginya mwĩroreri witũ aelewe wega ũrĩa aelewe wega baba akĩroho nũ na akoragwo umĩte kũ tondũ gũthiĩ kanitha ti kuuga atĩ ũcio tondũ wathiĩ kanitha atĩ kũu wathiĩ atĩ ũcio nĩ baba waku wa kĩroho hapana nĩ kũrĩ na maũndũ ũrabatara gũkorwo ũkĩhingia nĩgetha etĩkĩrĩke gũkorwo agĩtĩka baba wa kĩroho kiugo kĩa gĩkĩragwo atĩ thĩinĩ wa Jeremia 3:15 nĩ ngamũhe arĩithi arĩa makanjathĩkagĩra no makamũrĩithagia na ũũgĩ ona ũmenyi nĩguo ndikanyonete ciugo icio Rose atĩ nĩ ngamũhe arĩithi koguo ũndũ wa mbere ndikenda wambe amenye rĩ mũtungatĩri nĩ kũheanwo aheanagwo nĩ Ngai nĩguo ũcio ndacagũragwo nĩ andũ ndacagũragwo nĩ andũ na ndekagĩrwo campaign na nĩkĩo tũtaramuota na nĩkĩo igua ngiuga atĩrĩrĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhota kũmekĩrĩra limit kana wambĩrĩrie kwana twenda kũmacontrol nĩ tondũ makoragwo macagũrĩtwo nĩ Ngai o to tuga nginya mũtongoria acagũragwo nĩ Ngai rĩ atungatĩri makoragwo macagũrĩtwo nĩ Ngai koguo nĩ igũrũ rĩathanaga rĩkauga nĩ ndamũhe koguo harĩa hatikona opinion ya andũ
niguo kana mukumwitikira kana mutikumwitikira ni tondu mundu aheanitwo ni Ngai niguo na mariko makauga atiriri nakio gitumi giake gia kuheanwo ri ni hari wira uria ngeno ukura akiruta niguo na etitwo mureithi tondu wira wake no wa kureithia ariithia andu ama kumahe ugi niguo na umenyi ni tondu rusikira gituma bone andu makirera maundu maingi kana morito maingi ri ni tondu andu aya ri urathi wakora mundu na muciari wake wa kiroho so hindi ria kwagia na mundu ura inuka ta moganga mucabiguria wira waku muturire waku niguo ugakoraga ni raithi ni kiria ni raithi muno ukora wira ucio nyura hinga maundu maku matirathie wega mugakora tumirimu ni turaku affect akoma nginya thibitari tufecorone twakora tweka atia ni tondu nduri na baba waku wa kiroho wa ukorwo agikuhe ugi no menyo wa kumenya andu amara hukari uria agwo no ukorwo bale ni bale rekwa no ukorwo kirwa tondu thini wa Efeso 3:11 maliko make magwa atiriri tutirarwa bala ya mwiri na thakame good kigo kiu ni kiraritio haha ira na ndona ni mura sail in the same boat dukito tulikira tulianda na twiroho-ini ni kiraritio ro watu tiramirwa na mwiri no ti ya mwiri ino ungithi kurwa na mwiri ri kwina andu mathiite tariria wonete da postete ndarekeria ri ndai na guku makeria tagwa matuhago ikaba asa haha muranga haha wasabas wakinya kiria wakinya kiria ukianda ndathite twathite guthika mundu mucirika wale wakwa na akauma kanitha gwaku na no athie agathie ndathire na hindi ria athire kuri athire ri bara ikingiha niki bara ciingiha thiku ici guthukite muno kanitha uri athire kanitha uri athire tondu ri muna fi bara ikingiha ciingiha bara icio ciatumire ciamutwarire nginya irima Ngai koguo andu ni makuaga niki utakira baba yake roho security utakiri by the way riu nuona riu wathie waba abandoni baba uria Ngai akwete bakira uga nduko mwenda so thabari urathi uri wiki urathi Jesu wathani ruteithia na no yaini aingi matire mababa mau urathi na ni uru muno no nie ni anganende na nikio na wero na atirire ni uhotete gukorwo rugamite yes na nyu guthi kundu kuraihu amen ni tondu ungitia baba waku wa kiroho ri nake Ngai nyekaga ati nyarukamaga nawe niguo na baba akirona Kenya menyaga maundu maria uragerera so nyahota kurwama nawe gukuhoera guthaithanirira wona riu koguo nikio waigua kio kiake kiwa atiriri ati nyake Ngai nyakuheana areithi niguo koguo andu aria matathiaga kanitha-ini ri nego horo ni muneto ni gukinya handu nginya ngwire kwina baba igana nigetha andu aria matathiaga kanitha-ini ri na matatumaga gicunji gia 10 ri na matirutaga mihothi ri na matikagira atungatiri ao credit kana ukimahe kinya gia kuria ri ndu aria matari atungatiri ri kana matari baba ao akiroho ri nigwenda nguonie kinya shaitani no baba akiroho wa mundu ni akiro mandiko ni ndi na era yake wa ndoro ndu ungikoo tari nake ri ungikoo na baba aku akiroho ri no atuike baba aku ni ndi kumwenda na aroka na njira iriku aroka na njira tondu riri ona thoma thiini wa Johana 10:10 ugite atiriri wira wake ni kuiya akwanange acokia akurage akuiya akweria baba aku akiroho ambira guthukia muturire waku niguo destiny yaku irathimo ciaku acoka aciuraga na akuraga nikio raigua ngikora atira andu marathi nginya irima-ini andu ni marakua na kira kiratuma andu makue ri ni tondu nduri na mundu ungikunyitirira na njuge tutanamba kuingira muno ri tutanamba kuingira cirika muno ri na ithue ndi wa mbere ahunjia na ukorwo ndikionereria twitikire gukorwo turi aciari ega ni tondu ona ikwina muciari ndingiheo ndimurege atia kuna muciari ndingi riu agikorwo ruci ni ngugutumira gicunji gia 10 ri nduhoyagira ri nduhoyagira thimu kana kumenyera ndirathie na mbere ri nuwona andu no wako heharito koguo ni turabatara na ithuĩ turi atungatĩri twĩtĩkĩre kũhingũra kĩo kĩrauga tukorwo turi arĩithi ega atĩ nĩ ũramenya ng'ondu ĩrĩa
kire rafatara niguo wira wake ohana atia niki kiramugia ni tondu thina uria we uragera tigo ndiragerera o mundu ena thina wake so thini wake ogona ri nwagero ukorwo kimenya atiriri no umete thutha ni urafatara ukimenya ng'ondu icio ciothe nengeretwo hari tondu we niwe muriithi ri urafatara uciriithi atia niguo urafatara wira ucio ngena wira no wira withi ucio ngena ndarafatara wira no riri manona mababa maya urario horo wa maya thaicire uturaria nawe ri matira understand uguo ra understand ati ukamenya ng'ondu yaku ri iria ithi ndiri kindu niguo ukariganirwo ona korwo ndararuta tondu ndari ri no ko ni muhoi ni anyitirira kanitha na mahoya no riu we wi baba ri urenda uria urona kabaca gake ni aruta haria kindu kie no guo niguo thina ucio niguo thina na wega wa kuria gwitu ri nie ndire maundu macio ai anga ni nguka ukwenda guke kuria riu ri nie ndiroraga muhuko wa mundu ni tondu na maita maingi ngoraga ngicoka muhuko nigetha support nigetha ni matithia tondu ndakura ati no nginya menye ng'ondu kire rafatara niguo kuna ukita hau rafatara gia kuria na njuga ucio ndungithie kumuhe mahoya rucio rafatara munengere mutu athia karie haya ucio rafatara munengere mutu na niwe ucoka muhuko niwe wi baba andu mundu ni baba no nyende uyu ni baba mwega no nyende ayo cere na andu akura gwitu ndirameria makomentagi nigetha magekagira maundu maria njaragia ni ndirona ni maingiru pio ndimera makomenti nigetha marie ni tondu ni uguo niguo ngoragwo tondu ni na nire ndireirwo moko-ini mega uguo niguo ndutitwo na no nyende kuga atiriri ni wega riri ni wega ithu ni turi aciari tukorwo turi aciari ega na turore ng'ondu na ndukarore ng'ondu kuringana na uria arakiruta werora taru we na urathire Sunday urathire kuria Saudi ndirahoeire oro riu ndirareaga horo Sunday no turaria horo wayo ndamuhoeire arona wira na wega wakere ni ndararuta kindu kanitha-ini onake tondu ndarakiri tondu wake no cirabataraga wira no nake no urakimuhoyagira ndiramwendete muno tondu ona athii ndiratigirwo na kironda tondu ona nginya kironda tondu we muriithi mwega ri ni arutaga muoyo wake ni undu wa ng'ondu koguo no nginya ofiru ng'ondu imwe ikwehereire rustereke ngure ndiathia kanitha-ini ngakora kutherete oi na niwo guthie tondu twi handu iguru niwo guthie kuria thia atae mai mitungi ekire kiria sky plastine nigetha gwakorwo na mai Sunday nona hena wira araruta acoka kigongona ukora kiri githeru mutikorani na mundu oro akigongona guthera so ni ndita baba ri ni ndiraroraga ngona hena mwana wa bata wathie no kuri ungi no kwina ungi uri wira ndatumaga thaiciro citurarie nawe kwina mundu wenda ndora ukomete gitanda-ini na ndingithie njaugira ndingithie kumurora ngai niki tondu ni kunana tiga guku tathikiririe tareke ngwire reke ndimere na ari othe muranji ndorera ari mucirika tene ari mucirika na riria ari mucirika ri akiambiriria ni njuga ndwathoreke ngwataniro yakwa ni itu nawe thoreka ngwataniro yaku na Ngai good iyo niyo njega tondu nie ndi mundu ta andu aria angi niguo no nginya andu noge niguo na guti mutanogaga tondu aiko ndu submit ri ndugeterere ati ni nani nigutiganiria ng'ondu iria ndirona cira submit kanitha-ini nyambire ukauteng'eraria nawe gugwetha na rira kurareirwo ujumbe ira marahurira thimu maranjira kwina mundu komete nyumba no nwe muciari ethagwo riria kana kona thina ona kone korire na ndoigwa mundu ucio ndimuhoeire rustereke ngwire ako ndanamuga kiraro gwakwa nyumba yake hingitwo mutungatiri thio muone ndingithie kumuona ona no ngutware tathikiriria ngwire ndanamuga kiraro gwakwa gwake kuhingitwo ndanamuga gia kuria no mundu ucio na wira ri akiura kambira guthukia ngwataniro yake na Ngai ndaguka kanitha-ini niguo force wa force wa tumetheria mbeca kuria horo icunje ndegutuma niguo ni ona maundu macio mothe ekite no thite maita mangi meri ngamuhonokia gikuini kwihititie andu makehita makauga uyu ni agukua uyu nyarakua turatiga twamutwara irima agaikirio nginya roho wa kuguruka
aingira gwake akonaga andu mena nguo cia buraki akahanyukaga niguo aya akiura na riu ara nginya rera andu atire mamutwarete kuri mutungatiri wake narauga niwe mutungatiri wake no igwa la ndakwira ndakwira nigetha nai andu ni magukomenti ha mauge othe reke mauge no reke ngwire tathikiriria ngwira reke ni gwatiriri no yo ni kurora niguo baba aku akirojera kontera nayo tondu ndanathie kinya kirima kwihinga ni undu wake ngimuthaithanira Ngai amurathime na wira na Ngai akamurathima atari na nyumba Ngai akamwe nyumba na akamutuma na roho wa Ngai akaria athie Dodora Ngai akumurathi na agathi na Ngai akamurathima hindi iyo ya COVID-19 aratumagirwo mbeca andu aingi ala marari na mathina mataronaga ingira yana gwa COVID-19 ngiri cigana ngiri cio inya ndio gutumage cunje ndekora kuria nyumba ya Ngai ucoke wa ya thina ri niri urenda nduke baba aku akiroho nikio ndira ugire ndauga atire kuria andu ya gukinya na nikio ndira kwira mwiroreri uri uratirora wa Sky Cable inyo muikara nyumba mwetagira ria mwakua muthimwe thero atungatiri akomuthika muthika ukire na bapress omuthe njukire ndimayo ori gatha maume nyumba kareke ngwire Rose story mandiko mange maugete atiriri tumagare mabũrũri mothe tuthie tukahunjia uhoro uyu mwega niguo no twakuhunjiria uhoro uyu ri tondu twamakinyira nginya tugaramikite guka nginya haha nigetha uhoro umakinyire nawe waigua ri otoria kiugo kia Ngai kiugite tiga kumia ngoro ndakwira ukasande ngohorithie murimu ucio ni naguo we wona Ngai nawe witikire nduike baba aku akiroho ngurere nayo sabumiti ngobuci kwa kamithani araigua no nginya igue na komenti no uma wa mbere gu comment na auga atia auga atia sikwa kabisa sikondo no hesabiki munene waku pio kabisa Ngai amurathime na ndamwitiria kirathimo arakiuga siko kamithara uga my favorite song na akiri mitambo-ini muno na ni agwitira andu makiigana na arathimwo muno na siko ni mundu wa bata muno ningumuceria kanitha-ini kwanza ndirenda cere Sunday na njira muthenya uria gucera wambe umenye no no nai wambe umenye muhiki ucio ni uriku ndirenda kumumenya na ndio atare ndungata ndirona ni ndungata utajirite aya ona itarite ona utarite ndio ari ndungata siko no akimuri okiona nyendete ugwa nimereire ri siko no amurikwa okiore yo tungata kanitha-ini bas na gwitu tutirekeria tuticaguraga ujumbe urehere andu good na Ngai mudoretwo Sami Kiraka arauga wonderful ni arakiona siko ndona arakugira nginya ngemi arathimwo muno tell pastor thauti iyo i sawa tuine nake worship ndakwira atia no nginya the spirit are anointing attract the anointing yes siko ikaro mitambo-ini mutungaterie haha mundu uretwo Deriti Muriuki ndikane Deriti urika kiandiko na style iyo wao mko sawa niko ndani sana ucio ni uria waira karibu uria muhunjia waira arathimwo muno uria ndiramwendire muno kwasa wahikitie mutumia ari muno Ngai witũ tole kundu kuraihu guku kurio na mundu uretwo Eunice Kafura arauga hello everyone ukiuga yes mundu uretwo John Tekama hatubaduki tuko tuned kama kawa mwambie asitune hiyo mitambo hapo mundu uretwo Lucy Kamau arauga hi Rose and Mutume thank you mundu uretwo Magi Gatoto arauga hello na we ugi ogwa arakiuga hello too na riu hari mundu agitwa Eunice Kafura arauga Rose uinaga wega ma kwanza ile song ya ndukara karenda thimo ndugateng'eranie na thank you sana kirathimo koguo no maramenya ni nie ni makuwe ndakore ngienda kwehitha we kwa congehia ingiandiko bondoreka thina haku ingia bondoreka magathini pio na ni ndingetikira Magi Gatoto ureta James
Kamjolo Danieli na ndirona kario area njoro gakiria gekuo muno mundu retwo Nash arauga dan sana nindakuona mundu retwo Nash mundu retwo Zake wewe arauga ako sawa Bites Production tuned in ekuria kundu kuretwo Zimmerman ni producer mwambia barikiwe Zaki ni producer mukubwa haya ahora ndo nyimbo no mwere Ngai amwambararie pio mundu retwo Zaki nikuo turarira ndauma haha ri nikurathire ndirathire ona ine ngothie ningugutwara na mundu retwo tarwimbo rukari muno bas lu producer akiria Kamjolo Daniel kare mitambo-ini kerekero kamuno muno ndirakona Kamjolo ngana ni gacambiki gaitũ muno Ngai akarathima ri Ngai akarathima no ti kanini ũguo no ndaria kirathimo amen ndi mundu wa gwika we ni njui mundu wa baraka andu aitu tabiri andu a Ngai ndanyambiririe kuratha inyuĩ mũranjĩrorera ndina ndungata ya Ngai nabii na no apostle nĩ ũrakĩigua na no mũinjilisti nĩ waigua ũrĩa arahamba aica harĩa karĩma igũrũ akĩenda tu gũkũiguithia ũmũthikĩrĩrie ate we waga gũkaga kanitha tiga gũtinda ũkĩbatara baba waku wa kĩroho ona niĩ ndamũsapoti ona niĩ ndamũsapoti tarĩ ona magĩrĩirwo gũkorwo magĩtũikia kanyamũ ona niĩ mũtumia ndahunjĩirie mũthenya ũmwe arĩ twaikaraga nake ploti hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩ sawa ngĩmũhe ũhoro ũyũ wa Mwathani pio no ndendaga kũũthikĩrĩria tondũ nĩ agacĩrĩte nĩguo mekaga andũ arĩa sawa nĩ agacĩrĩte akĩmenya nĩ wana rũciũ ũraruta na kĩhunjio gĩaku mũthenya ũmwe nĩ agĩcerangire o ũguo ithe ndwanjĩra ngoma ndarĩ tha na angĩkorwo ndũrĩ wa mwena wa Ngai ũkĩrĩ wa mwena wake na ndaiguaga ciana ciake tha-rĩ o mĩcerere-inĩ ĩyo rĩ akĩnyitwo nĩ kamũrimũ gaka ga thoni rĩu anyitwo rĩ hĩndĩ ĩrĩa athire gũthimwo erwo enako rĩ ndũĩ ona tiko koragaga mũndũ nĩ stress na meciria mau reke ahĩnje reke agihinyĩrĩke na nĩũmenya wĩna thĩna ũcio rĩ ũhĩnjaga nginya kĩrĩa magego makaneneha na ritho ndutiga kwaria ũhĩnjaga gũkũ kũngĩ guothe ritho rĩgatigwo rĩrĩ inene na magego wetheka rĩu rĩ niĩ nĩ ndagĩthama haha na ndagĩthiĩ ploti ĩngĩ andũmanĩire nginya kũrĩa ndĩ akĩnjĩra ũnjethere mũhiki wĩtagwo Rũci athamĩire ploti ĩna harĩa atũma mwarĩ oka rĩ akĩnjĩra nĩ ũretwo nĩ mamu ngĩmũria arenda kũhonoka nĩwe niĩ ndiũĩ kana nĩ mũrwaru ngĩmũria haiya arenda kũhonoka akĩnjĩra oka nĩ agũkwĩra rĩu anyingĩririe karumu-inĩ karĩa akomete ndamũcũthĩrĩria ngona nĩ mĩrĩngĩti ndĩrona no ndarũthĩria haro ngona ritho rĩndorete ritho rĩmũrĩte anjĩtarĩ akĩnja kuhĩrĩria ngĩgĩkuhĩrĩria ndĩona kaguoya ngarigwo atĩ ũyũ no mũtumia ũrĩa na nyambe ngwĩre mwĩroreri wa Sky Cable ĩno mĩrĩ ũrona ona ũguo ũrona twĩna riri nĩ mahũa akĩra ũguo marĩko maugĩte koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya rĩ tungatĩra Ngai rĩrĩa wĩna nĩgetha hĩndĩ ya thĩna yakinya rĩ agakũririkana ta Ezekieli agakũririkana rĩu niĩ ndathiĩ rĩ ngĩikara thĩ hau ngĩmũria nĩ weũ na ng'ania akĩnjĩra nĩni ngĩmũria nĩkĩ gwathire na mbere kĩnja niĩ ndathumbũrirwo nĩ mwĩrĩ hoera honoke ngĩhaica cukari wa mahacira ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩni ndokaga nyũmba ĩno ngakwĩra ũhoro wa Ngai ũyũ ũkanjĩra atĩ nĩ mathaa ndĩrate karĩ Ngai ũrakwenda thaa ici hĩndĩ ĩrĩa ũkũmwĩkĩra atĩa thaa ici rĩ nĩkĩo ngĩmwĩkĩra na Ngai endaga rĩrĩa wĩ muoyo mũtungatĩre rĩu thaa ici nĩrĩo ũramũbatara Ngai atakĩrĩ takataka atĩ no nginyagia ũmũbatare hĩndĩ ĩrĩa wathira arakũbatara hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ mũgima ngĩcoka ngĩĩra atĩrĩrĩ
reke ndige gutinda nginegena njire Ngai wendi wake wikike to ndaiguaga thiini wakwa ri ni gaguthonga ai mwathani ruru amuneana ndoiwe kai roho-ini ukimenyaga uyu ni akuhona ni uri wathie handu ukaiguithika uguthia kuhoya tondu werwa hone no roho ni arakuiguithia uyu ni arikitie oro neguo Ndika ni urona uguo no ndakwira atiriri riu ni ndaiguithikaga atiriri mundu ni guthonga konya tikirite okorwo muciari wake wakiroho ri nongiakite ati ndaigua mundu ni aguthonga nongiamutharire ati ndimuhoere ahone no ni ndiraigua ni aguthonga ari ngimwira atiriri riu arudie nyuma yagu agithia akihonokete ndwe Ngai no arithanie ni ndiraraka nema na tini ndamukwiriire mutharabaine ni Ngai angiuga reke ndimugithie tomba angiko Mwathani agakimwitikira ni ndire na mbara kurikia kumugithia tomba ndonire ng'ang'atha na ndukariye kwenda ate ndukariye kuhanyukaga riria maundu mathuka koguo mwirorerire taigwetha andu aya riria mwina tathikiririe tarekia ngure kaundu kamwe gethiini wa Roma nigetha wone message watumirwo haha ni riri ni mundu ugwitwo murata waku muini wetagwo Rahabu Ndirango ario iri arete thina niki nukuigua uria arakwira nukuigua uria akwira kaitana muthoma thini wa Roma 11 ri Rosi ya na kaundu kia ndira mwena akwa itarakimuona ndu nego kunengera o muthome thini wa Roma 11 ri kio kirauga atiriri ni Paulo uraria arera Roma nundu ni ngoragwo ndiririirie muno tuonane ndimugaire kiheo gia kiroho niguo mugie na hinya amen koguo mutungatiri kana ndungata ya Ngai kana baba waku wa kiroho ri hena maundu utangihota kugaya niguo utari nake kana utari na baba uriago no korwo wi nake koguo no nginyanagia witikire Rosi niguo ukorwo na no andu ingi mareka uguo marathie gwetherera mababa tondu ni wagia igweta niguo Rosi wacanganywa ikenya nyimbo ciake riu ngoka ngauga ndirendo ukorwo uri muciari wakwa wa kiroho no mundu ucio ri ari handu haria atagereirwo ena muciari ura tagereirwo no ukorwo enake enake na nikiona riri andu amathia makanitha manene ri ndeka ya mwisho ni kurira ani ndira ndigana ona mwisho mukaga kurekereria ukugwira riu tondu na nugutindikire muno niguo na kwa mutingatiri no akwendera ngihota gukinyira niguo ni tondu kanitha kire na andu aingi riu ri nikiwonaga riri mwisho mokaga kundu kuriku mokaga riu ukuguo gutwetha niguo no wamuria thiaka nyo thiaka kanitha hindi thia kwa Harrison ndino muranjeri ya thia kura kwa athia kwa Harrison delegate kuma covid ya mbiriria no ndai kure kitwa ginya operation na rari kwa operation ndiramwira ira tuma nduge kwa operation niguo muthenya uria ukura time uke niguo ngemere maroho mariko maya na hindi uri gwa kwa operation ni baba wao na kiari anga mathari aya kene kura ndawe kwa operation riu ri niguo ngona ukura atiriri ungikorwo na baba uro tagereire ndange guteithia niguo ona korwo no wendi aguteithie ari hoyagira andu akahoera andu makohorwo no we ndungihorwo tekenya ni ndamuona no Rahabu na ni to ndikwenda haro kafaka mundu retwo Rahabu Ndirango we mutungatiri niguo ni ndirakuona wi mitambo-ini urauga say hi to Rose na ni ndakigeithika thengio sana ni tondu wa gukorwo mitambo-ini ona haria ungi uretwo maji moto ya ice aya ocio ni kiria nyato foragi muno maji moto ya ice we maji moto ya ice re urauga we kuria Dandora presenting in uko in kabisa Ngai wa muoyo kurathime muthoni Rahabu tuned in ndakuona riu gopu bala ni agithira no na Rahabu Ndirango wona Rahabu no ona Ndirango ithidia muthoma eni na kiria na mwene Nyandarua arauga atiriri BPP tuned in Rahabu arauga atiriri Ndirango muciari nyaritha na ekaga twana twake wega hindi ciothe niguo no nyaucokete akauga atiriri prodigal son niwe wacokire anoga ni kuria kiara-ini riu anoga nyacokire agithie gwetherera gwikate
Wethera fatherhood. Ni kuria mutigite akira mutigite. Riu cia Riu ucio ni urabatara ukakunjetha. No ni ti gwetha gitanda-ini. Nya gwikate nyahoe etie hinya. No ambe umenye mutungatiri. Mundu uyu ri muhe ihinda ringi muone ona kaba witwete. Ndakwira atiriri. Tathikiriria. Ndakwira atiriri. Mundu ni ayagwo chance. Ndimwete nyiki makiria itatu. Ngorie. Njuria. Mandiko maugaga atia? Urekere mundu maita 7. Au atiro koro akorekanira tothikiriria. 7. Koguo ri ona mundu uyu ri muonie wendo maita 7 maita 70. Ndakwira atiriri akoni wendo ri nindimuonete tondu nginya anagagia kuri. Muonie ringi. No igwa thikiriria. Ndugithikiriria. Nakio kio kia Ngai no kiuga atiriri. Nakio kio kia Ngai no kiugite mehia maruturika. Ureruta moko-ini maria uramenya atire wi moko-ini mega. Umuthi ni weruta, umuthi muhonoku. Ngai nya wikagira maundu mega. Wacoka auga atiriri no tariri no ta andu abona makirira hindi ya Jesu akiambo. Aya thu. Mambiriria kuririkana uria aramahonageria ciao ciana ciao akamariukia riu makarikana maundu maria mekaga. Ona nginya wikinya andu Jesu amerire atiri riu tigai konderera mwirire inyue muririre miturire yanyu muririre ciana cianyu. Ni kuri andu akinyaga tha igathira Rose reke ngwire tondu riu ri ndina ciana nyingi nego ndirakwira ndina runda ndumira nginya thimu-ini no akora andu aya ri angiona matire manyona they are committing, they are submitting. Wakora ati andu acio ni maratumira nginya sadaka nyaramenya ni mutungate nyu bataire ukona credit nigetha hote kugura bundles icio nigetha mwaranirie no wakora ati mundu uri okuwi ni undu wa ruturika na maria nginya mwikeire ndaragufata riu ri agikona aragubatara ri we na nduramubatara tondu nyurenda gukinyiria andu aingi riu urabatara riri andu aria matare maramenya uhoro uyu wambio magucie mambe moke mamenye uhoro uriku na ni njugi ate umuthi ni kuyuite uteikare kanginya guko no gina mathama Odia ikare kana gitumi kia tuketie u tuketie u ithue ritwa tutokie u wagero tariu weri Jesu jera we wagero ni gukorwo utuketie Jesu na ginya nie no na wale turarera ri nao matutukie ona Paulo nyamierire kiratiriri ndukiai kana munige mimi kama mfile mimi ninamuiga Kristo kwoguo nao ri wacha wa kuige wewe kama tabia zako ni mzuri wacha wafanya nini umuthi kama baya ni baya Rosi nejo na pressure ciaku na noje okuga pressure na riu ri angikorwo twiritwe tutokie Jesu ri na no aheka example kega ndakweka example ka Jesu na ndakwira tathikiriria Jesu uyu ri athia akihonanagia agikira andu maundu mega andu acio muico ri maugire kwatia abo kwa sababu gira utiragenda koguo ni uramenya ni tworerwo ria muici oki atuthecaga na tuya tutunyaga agifunjaga nyumba maugire abo pio nginya agithama kwao kai ndutiga kwari agithie Kaperinaumu at least one kana andu acio ni makumwitikira no haria mutharafa-ini ri augire atia ona indo gamarekerwo no sindauga ate mathani mamarekere matiamenya ora mareka koguo ni uramenya oguo hau ni ndiramenya ndoi koguo ri nditha no ndiraki no icio thani icio ndenda uikare no ndiraki nigo ndauga ngauga atiriri thaici tau ndina andu aingi ndirakinyira tathikiriria uri yari nyoi njira tathikiriria no njira nigo ndauga ngauga atiri kumwerera ni kumuhoera ona akiuma studio ni gutiga ndamuhoera njari kio kihonio to nginya anange na nundu wa rucio ru rungi ri ni kumodiscipline no ni wega reke ngwire ni wega na mariko mange maugite atiriri whoever mundu othe wendete gwika ati ukorektwo ni mundu mugi ni wega riri no ukorwo mwathani amwigite haria gitanda-ini ni mwendi umenyo riu ari haria gitanda-ini ni wega nigetha riri riu muone indi we gitanda-ini riu ri ni wona kwatiriri no ukorwo ni mwathani utumite eki ati hau tondu ni wona ndarake na thenya yake utaga no wona baba no mutetere kwi mwathani ndui na tereke ngwire Rose tingo cio thuthi ya utetera andu tukaiguo kwa ndu eciria ati tondu ringi mwathani yanjarageria
ate weciria ate nindethiaga ate omuthe weka mehia ngathinga murekere tu na ndirakuruta ngakura mehia ti mega koguo hindi kinya kwa kuigua ni tondu ngigurie kiugo kiuga atiriri mehia maruturiko tarora nona mwanake uyu ri otogora habu auga ri uyu wale wa kire prodigal son ri athira keta mucemanio niguo akira ni woraria thina mundu ucio na hindi arari gwa baba ndari agathi niguo ta mucemanio ri ndahorire baba o thimu athia mugire niguo ni kinyoire ria gucoka guthii gwika atia gwithii ukierera ithe akimurani ri ni nyonete mahitia makwa na uguo niguo andu ingi mareka na nikio tareke ngure jaleria nginya kiria mwiroriro aturera Sky Cable ndimura gutire kindu kiuru ta kwehera moko-ini ma baba waku wake roho rio nengeretwo ni Ngai na kwina karitho tagwo no korwo githama kwina karitho ngithama umuthi miaka yaku yothe uturena uriraga ni mathina mari uragerera ni tondu handu hari urathie ri ucio tue baba uria Ngai arakunengerete tiwe watumitwo okia kureithie na ukicoka thiini wa Biblia nyukona Jesu ri ari na arutu ake niguo mundu gwitwo Johana na kiana na arutu ake na ni uraigwa atiriri Johana ekuria njera ri aratuma arutu ake akamera atiriri tathie imumuria atiriri kana ni we turetagirirai kana kwena ungi tweterere no ni mathina maria noigwa mari namo noigwa riu hani umenya atiriri Jesu ari na andu ake arutu ake Johana ari na ki koguo o mundu nawe uranjitwo ri utathia nginya kanitha kumaragia no muthu wambiririe gwetha baba waku wa kiroko ria ri kuria wamutigire wambiririe gumucokerera na ndakwira nyundu woguo wikarite ida ine utari wathi kumuona wambe omuikie kanyamu cokio murani wonete mahitia maku na nyukwenda gucoka mucie no ithio iki atia uthi wambiririe kuruta wira uria warutaga ni tondu na ithuĩ aciari ni ona iacoka ni ngumwamukira ni tondu ndakora muciari nyari tha na tutingikimate koguo mwoka inyue na yo tari na nyukwenda ngoro ndi muciari no kinya nawe witikira usabumiti koguo omere kiria koguo no ureta ndira aria matari na handu Sky Cable moke pio ndi marere nginya Rahabu othe Rahabu kosa Rahabu ndia mwirire atiriri Rahabu muratagwo ndirango ndi nyakurira mukire kio kia unafi tamure ndamwira ona kenya nyaucoka gusabumiti ngetha tukomurera wega tetuthirire na ndiarakuigua Rahabu no nginya gikoro ndimurire umuthi agukwo ari mitambo-ini na age gukomenti yukamwanirira ngamwaniriraga njua ukina ngwataniro na ni agikuiguite ndui ni mwana mwathiki ndirakimuona guku ni mwana mwathiki arauga atiriri pastor akona holy anga ndikumenya no nginyari ona mundu uretwo rindia gitonga ithe ndona ni aragikugeithia murenda githeka muno ungiherera moko-ini ma muciari utuikaga orphani ataki ciothe igagukora nduri na kaba nduri protected ndamwira inyuothe muke mwaririe ruci tondu ruci nyaronekana nyaumite njira-ini nikio kiratuma atete oguo andu makoreria kudisciplinwo nie ndiratetera mutume message pio nie ndiratetera mundu ucio we murwaru umuteteire muno no ukariganirwo atiriri we mwiroreri we urauga mundu ucio arekerwo na arorwo kurekerwo ni murekera na ndakuwitwo no andu ni mere andu ndirenda andu matume matare ruci tondu ruci nyaronekana na nitu laini ogutia ndoya ndakorire ndi munabi ngutiga ndoya laini iyo na njoke orire mutungatiri waku ndimuria ruci yerigite gutuma gicunjie ri tarikiriria thini wa Efeso 6 hau imwe kioke gikiragwo atiriri inyue ciana ri athikagirai aciari anyu thini wa mwathani amu uguo niguo mwagirirwo ni gwika niguo Rose ndikanyanja kio giki ciana iria tuhetwo matwathikagire niguo ithuĩ manengeretwo thĩinĩ wa mwathani metikira gutwathikira niguo na nĩngwenda kuona kanyathiki nginya Sky Cable aria matari na baba wao wa kiroko ni magoka Sunday na nĩngakwĩra Wednesday kana ni magoka kanitha tikane ona moke macarie mundu ukora kwenyitithania na mutungatiri yo gwetwa pastor
wa weru mambiririe guka kunjira riu kumanagia na muthe tondia na baba akiroho ri niguo ningwenda utike baba muciari wakwa wa kiroho nigetha mahote tuhote kurua bara niguo cia maundu maria mareka atia maragia tondu niguo kio kiange ikirauga metikira gutwathikira tondu guo niguo magiro nukorwo magika au ndirarega ucio ni muciari wa kiroho ucio ni wa mbere athigire kauga atiriri undu uria ungi nao metikira gutia thoguo atiriri tia thoguo na maitu guo nirio riathani ria mbere ria rikoragwo na kiraniro niguo naigua muciari ucio ungi wa keri aria mamarehire thi ino ri metikira kumatia muciari ucio ungi wa gua no akana tondu wa mbere ndakiri mutungaji wa mbere ri wa mbere nyuri tutumite ucio ni wa mbere riu nake mutungatiri agakorwo ari wa keri wa gatatu nake ndagioka kiria ndagioka riu muciari uria ugikite ati riu ni riathani haya riu ngwenda guikuonia thiini wa Johana 8 niguo nigetha igwo na shaitani ri onake no muciari ni ndikomwe niwe gwakuringana riri gakuringana na matua maria ugutua ndukiriria ndakwira atiriri akorwo gukuringana na matua maria ugutua Johana 8 kamuraire kau ga 44 ikauga atiriri inyue mwe ciana cia ithe wanyu ngoma ruthome Johana 8:44 kiugo kiage kirauga wega biũ inyue mwe ciana cia ithe wanyu ngoma na wendi wanyu nyukuhingia merirĩria ma ithe wanyu koguo wendi wao wenda wa kuhingia merirĩria mababa wao shaitani na nyukie wĩra wa shaitani nĩ kũiya kwananga na kũraga koguo rĩrĩa ũrona mũndũ arĩ kanitha-inĩ wegwa nĩ mũhonoku na arutaga wĩra wa shaitani wa kũraga ciheo cioneki cia andũ kũha irathimo ũcio menye ena ithe baba we nĩwe ũramwona ta arĩa kanitha-inĩ ta arĩ sawa no nyarĩ na ithe ndĩrĩa ũrakora mũndũ na andũ aingĩ ithe wao nĩ ũcio shaitani ena andũ aingĩ mũno tondũ roho wa ũiru biũ ni wa mundu uyu kugiririria progress ya mundu ithie na mbere ni ya mundu uyu koguo nari aingi na mekanitha-ini ri pio baba wao ona aria mari o mucii tiga kuga aria mekanitha-ini ona aria mari o micii-ini tondu ona onu akiona ona micii-ini ni undu wa reason atire reason tondu riri tareke ngwire gutire reason njega ungiheana njira atire Rose na niguo njiraga andu nduri hindi angikorwo mamu wanyu ndangitikirwo muthi kuga ati ambwo mutharabai-ini nyundu wa mehia maku ekuga Rose uria wakwa mwaragei no auge uguo mamu wanyu akire kiugo kia Ngai kiugite thikiriria kwire mami no agerie kumanganga thina waku tathikiriria kiugo kiugite atiriri wanjeire te baitu tathikiriria ko ogete athiururukite kariumbangia digo na iko na tiothe ndira haha tutirari horo wothe ni kuri o maritha huthira baba ona kuri ona mena tha we no unduria ngwenda kuga ri kwitira ngwenda kuga atiriri ati ndutire hindi Ngai angirora ngwataniro ya mundu na akione uria athukire ni mundu gwitwa Adamu etikire kureana mwana uria wake Jesu Kristo akue ni undu wa mundu atoe ka nyingi nyaka exist ogwetwo Rose nake Rose okare tukumuhunjire coke ugiatire ni horo uyu ri ndikwenda ucoke uke unjire atoikara nyumba uga giatire ndikosa maua reke mutukatire cia negene arikia kunegena akuge arikia gukugaria gukatia nikio iwenda gwatiriri nikio iwenda uga ginya aria mari micii-ini mundu nyambiririe gwetha baba wake wa kiroho na tumetikira kumatera kumathikira umuthi ndira ndumiriri pio nigetha nduriri nigetha ginya ndura mekanitha-ini ri ni matige gukirira ini acio warora moithinya-ina rwimbo rwega ndungihota nginya kumukongratulate tondu uraigua kiwiru tondu matho makakumu support tondu matho manake ira ndiraticiirie andu ndiramera atiriri page-ini yakwa ndirenda andu ngiri imwe
kuingira thini wa YouTube yakwa magethio ma subscribe ma like ma comment na ona ndio cene makinyete twendi ale marekiria matangigika uguo ndukateithike kwena matenda kuona andu angi magethie na mbere bas na roho ucio wa wiru ni moru muno rohotwo ucoke uge mundu ucio ni tuona ithe uria baba ondu akirwo nduthikiriria kiona kirauga ucio ri kuma o kiambiriria ari muragani muthuri ucio baba wao uyu mucuka ajoka kauga atiriri na ndari akorwo na uma thini wake koguo thini wake utikorwo na uma ajoka kiweka kauga atiriri ni gukorwo ona gutire uhoro wa mathini wake riria arahenania akoragwo akiaria na unduire wake amu ni muhenania na nowe ithe wa maheni mothe koguo ngirakora nginya mundu aragia maheni baba ondu akimenya nyuriko wakora brother sio ni baba wao brotherhood is the devil koguo andu mabatara kuhonoka andu mahonoke na tafadhali ona ayo laikarite muno nyundu wa kiundu giki kirari kugia korona taregete guthi kanitha-ini korona niyo yatumire andu maye gukorwo makirikia riu ndiramera ngamera ati moke mahonoke ringi matige gukihenania matige gutukia baba ndwikaga wega na no nyende riri ruci tuthie na ihenya na twatigia ndirona gagiko pio kameno kai ruri tukugutiriria iguru no tugacokereria wende ndire tugathie na mbere tondu ujumbe ni munene muno tondu nyende gukonia riri ona tutiguthie na mbere muno tutikuhutia hau hangi ni kuhutia tuka guthoma maandiko thini wa 2 Kings 2 turore ngwataniro ya mundu gwitwo Elijah na mundu gwitwo Elisha na no twakirora ngwataniro ya mundu gwitwo Naomi na Ruthu na kira yatuma njugi oguo ri ni tondu hena maundu tugwiwe Paulo akira Aroma ri nyendaga muno nigetha thie amagaire baba nyakoragwo na irathimo na hindi ria wetikira guikara moko-ini macio ma muciari ucio mwega baba ucio mwega nyakoyagira irathimo so kira tuma wone andu makiaga gukorwo na irathimo ri tondu matire moko-ini ma muciari uria wikite atia wagiriire na no nyende mundu ambiririe kwita o mucemanio o mundu eteka mucemanio arore haria athiaga ri arore kana nya mutungatiri ucio makoretwo nake kana ni baba mwega nyakoretwo kamutira njira ria ago no korake munyitirira na ithuĩ aciari twitikire kumanagia no muthi kurora ciana ici wega karia karwaru yetherwo ndawa akaheo ndawa akundio nda karia kahutu kaheo gia kuria karia karabatara ukionga ni kare konge pio ni tondu na mwana njuga mwana ungeheo mwana muthi ruci wae kumwongithia ri nya gukua uni ndirona ukitera hau njurenda muno Dina karia ke kuria wondire karorwo ni karorwo nona ho haure nona hau na ni ngukwira nginya mwiroreri wakwa ni utie turiguithania ati wae gutia baba wanyu wa kiroho wae gusubmit ucoke weterere ati baba wanyu wa kiroho na Kenya ri giukaga tingo ciothe tondu akirona andu aingi ari arabatara kurora angi taroni andu nginyire aria matari mamenya uhoro uyu ndigire ni mamenya uhoro uyu nigetha kiugo urathi uyu gagukinyanira uria kiugo kia Ngai kiuga ati ni makoragia magethaga atungatiri mbere nginya gikuo mage mundu akaye kuwa ni ndigwete uhoro uriku nikiro turagaramika guka guku ndio tumakinyirie uhoro uriku koguo we hari andu baba aku wa kiroho wite kamucemanio muthenya wa muthi na wambiririe kugira baba aku wa kiroho no submit na ndukome moko-ini macio utegaire kirathimo giaku ni tondu kirathimo giaku kina baba aku wa kiroho naigua na ikiwa iwe nakura ati kwina kanitha tangihota guthama kwina baba tangihota kweherera koguo we haria tiga kwa andu abatara baba aku wa kiroho ni urabatara thank you wiroreri wa Sky Cable ndirona digital ni kuga mathaa maitu ni magithira na tumana ndereti njega muno ya gukorwo na mundu baba wa kiroho
na nĩ mwakeigua ũrĩa gũgĩthiaga na mbere. Ndĩrenda mũthenya wa Wednesday kumagia thaa thita nginya mathaa oro ta maya ũgakorwo wĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable nigetha tukiaranĩrie nawe. Twaumĩra haha harĩ show ĩngĩ ĩroka ĩtagwo Burudika na mũndũ gwĩtwo DJ Party na Kims. Ũikare o mĩtambo-inĩ mũtungatĩri. Irandwa ya kanitha harĩ ũrĩ. Kĩndĩyarie. Ndĩmere mwĩroreri wa Sky Cable TV tũrakwĩta ĩtagwo Pastor David. Wawerũ kuma kũrĩa kanitha wa Kariobangi nyumĩte ũguo gwitũ nĩ Kariobangi no tiko gĩkaragĩra. Njikaraga kũndũ gwĩtwo Gĩthũrai no kanitha ya Kariobangi ũriganĩtie kanitha wa PCA the opposite PCA kwĩna Landmark. So Landmark nĩ wĩkaine mũno, kanitha wa PCA nĩ wĩkaine mũno, ngĩũka Kariobangi no thiũrĩrie la kanitha wa PCA ũrĩ twabata ndokĩrete tondũ hena bana nene mũno twĩkĩte ĩrĩa ĩta Emmanuel Worship International Ministry hau nĩho ngoragwo. Koguo korwo no nguone mũthenya wa Sunday no ngene mũno na njoke njuge niĩ nyonekanaga ndĩ mũciari mwega, nĩ hoyanagĩra nginya thimũ-inĩ na ũngĩenda kũnyita nĩ ndĩ namba yakwa ya thimũ ĩrĩa ngĩtũmagĩra na no ĩkĩhũthĩkaga kĩrĩa gũtũma sadaka, gũtũma gĩcunjĩ, ũngĩenda gũkĩhoerwo. Namba ya thimũ nĩ heanaga, namba yakwa ya thimũ nĩ 07 2 6 1 kenda 9. Koguo tũrendauga nĩ 0720 661 909. Koguo iyo nĩyo nyambĩrĩra ũngĩnyita nayo anytime no ũhũrĩre. Ĩndĩ mũciari wonekanaga, mũciari wĩ wendo, mũciari wĩ tha. Koguo ũngĩbatara na no ngĩkaga deliverance, ũngĩbatara no ũke ona wandaumaga gũthiĩ kanitha-inĩ. Koguo no ũke tũcemanie kũrĩa kanitha-inĩ na kiumia gĩkĩ kĩroka mũthenya wa Sunday nĩ ibaitĩte o mũndũ wothe wĩ hau wĩna mũrwaru kana we wĩ mũrwaru either nĩ cancer, pressure, mĩrimũ o yothe ũka mũthenya wa Sunday nĩ tondũ Ngai nĩagacĩra na njĩra nene mũno. Koguo nĩ ndĩrakwĩra kamu ũke wamũkĩre ũhonio na tũtikĩrĩhagia onake. No Ngai agĩkũringĩra rĩ nawe ũgĩsupport ministry. No nĩ mũndũ okaga nyũmba Ngai moko matheri. Hau nĩ moya gũka mũthenya hau nĩ moya. No arenda appointment ya kuona mũtungatĩri nĩ wetarĩhagio. Nĩ wekaga nĩ kũmatarĩria. No niĩ nĩ marĩkĩnjikagia kĩndũ ta secretary. Na tarĩu ũguo twĩ haha tuma na Rose. Ũngĩkĩigua kĩoko nĩ gĩkũrathima andũ na mũciari. No ũgĩkĩria Rose kĩrĩa kĩmwe kĩrĩa ũkĩnyua tũmaĩ rĩ ona mũtungatĩri no tũgĩkene mũno tũkĩarie kĩrathimo tondũ ndauga kĩrathimo kĩna mũciari waku na rũciũ mũthenya ũkũnjĩtĩkĩria hanini. Niĩ mũthenya nĩ ngũhoya ndĩmahoere nĩ tondũ andũ nĩ maragĩra maũndũ maritũ mĩciĩ, mawĩra na angĩ nĩ mĩrimũ. No nyende njarie kiugo reke tũcokie ngatho Mwathani thĩinĩ wa Yesu Kristo. Ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwĩroreri witũ wa Sky Cable TV harĩa hothe marĩ. Jehova Ngai nĩ ndametire kĩrathimo gĩaku Mwathani, arĩa mahinyĩrĩirio nĩ ndwari nĩ ndakemera ndwari ya mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Maroho mothe magĩkorwo makĩarahũka kinyume na mĩtũrĩre yao macio nĩ mondoha ndaunanga ndathũkangia thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Ndaria kĩrathimo Mwathani thĩinĩ wa mawĩra marĩa mararuta thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Maroho marĩa mokagĩra mawĩra ma moko mao Baba macio nĩ ndĩraunanga ngathũkangia thĩinĩ wa Yesu Kristo. Kĩo gĩaku kiugĩte Ngai wakwa Baba nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ Mwathani. Rathima wĩra wa moko mao Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Kumanagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaria kĩrathimo Baba arĩa matwendete arĩa matwĩroragĩra Baba ũro marathima Mwathani. Rathima studio na Sky Cable Baba wothe mũruti wa wĩra wa studio na Baba ndamambararia mbere yaku Mwathani ndamarathimithia Baba ndohorithia irathimo ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Kĩrĩkanĩro mamu witũ Ngai wakwa Baba arĩ kũrĩa Amerika Mwathani ũmũrathime ũmwĩke maũndũ mega Baba ũmwambararie mũgitĩre Baba thĩinĩ wa wĩini ũmwambararie mũno makĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Ndahoera ini yothe Ngai wakwa Baba kũrĩa guothe maratwĩrorera ũmarathime weke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. We ũrĩa ũratwĩrorera Baba arenda mbeca ndahingũrithia mĩrango ya mbeca thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Marathime no meke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa Yesu Kristo. Ndacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you. God bless you. Nakutakia kwa heri ya bye bye. Amen. Naitwa Rose Praiser, God favorite material. Thank you.
Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.